Riathani ria mbere hari maathani 10 maria Ngai aneire mutha na kihengere kirima-ini gia Sinai rikoiga nĩ niĩ mwathani Ngai waku na ndũkanagĩa na ngai ĩngĩ tiga niĩ. No ũrĩa maũndũ maracenjia gũkoimĩra kĩruka gĩtuĩte mbũrĩrĩ na aya nĩ arĩa moigaga gũtirĩ Ngai. Andũ aingĩ mahoyaga Ngai maũndũ mega meke atĩa mamahanĩkĩre. Maũndũ mega matikuma kwĩ Ngai, maũndũ mega mekuma kũrĩ ithuĩ tarĩ andũ a gũkũ thĩ. We ũnjĩke wega, wĩke mũndũ ũcio wega, na niĩ njĩke na niĩ ngwĩke wega. Ti ũhoro wa kuga Ngai nĩ egũkũrathima, gũtirĩ kĩndũ ta irathimo. Ĩno nĩyo thaa ya kũrigĩrĩria, na ta ũrĩa mwaiguire atĩ mũmena Kristo nĩ egũka. Othe tũmahoyagĩra na nĩgetha matikanaume thĩ ĩno matatumĩte ndũgũ na Ngai. These are just things that we were born and we found to be there. It doesn't mean that because they are there, God exists. Mũthenya wa kiumia ũtukũ thaa 3 nyitanĩra na mwandĩki witũ Mũigai wa Gathũngũ agĩkũrehera riboti ya mwanya atĩ gũtirĩ Ngai gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.